COVID ya mbere na ngirwara ya keri ugu twarikanira COVID. Okay, karibu sana. Kura mashinani guikaire atia? Kura ni kwega pio. Andu no marari matondu mbura ni rakiura. Yes. Na andu no marakire gwicokaniriria thutha wa kuruta wira ta kavinda ka miaka iri. Kogu andu marageri gucokaniriria niketha mabote gukorwo magikigena tupesa at least twa mikarire na makorwo makibota kwi jikimuki maisha. Okay. Na muno andu gugiciria uboro wa mwaka uyu turi tondu niguo gukorwo akithurano. Na no retha gite kia governor kuria Kirinyaga pio kiwa ndiratiga kurugama. Yes. Ningurugama no ndi muthure in the spiritual realm. Ndigaritio kubetuka gukuthi. Ndiga no gukindira andu magakindira agatikenda. No kuthi gukindira kurekereria uboro kuga ni uboro wa ma. Ini nitugiuka haha nao haha twatigite wi umwe wa aria makire kure kwa UDA gwiciria tundu twacenjirie no tareke njuri ugietha gite kia governor tha icio guo wi kiama kirigu kana hihi rugamiti uguo? Ndirugamiti ta mundu kiumbe. Okay. Independent candidates. Tondu ni nyendete gukorwa mundu areciria independently. Okay. Na niketha ndigakorwe gikontrolwa ni patiri ku kaneriku. Okay. Tondu ni ndikiti kumenya ati rimwe pati no ituike cia gutuma utuike drilled kuma your original thought. Okay. Kogu ngeciria ndingirugama ta mundu kiumbe ningubota ku negotiate ni undu andu makirinyaga na ningubota ukinyaniria kioneki giakwa ndite ukorwa ndidire ni undu wa maundu marameta party position. Okay. I see dependent. Hali iguru naho no ni tuguka hau teke tuguka hau mweshimwa gwabereria datigite actually we wari umwe wa aria mari kiamende kia UDA. Yes. Njiguite ginya mbeca no wahuthirire nyingi ni nguririkana ona ngigera Kirinyaga ni ndonaga marangi maria wahakite no gekira make UDA then suddenly tukigwa iguru ni oka kiama-ini riu niki tukiambia kuigwa ngaihi no ambia kugia na nganja niki gwathire ona muno ti undu wake guka. Okay. Tondu onake guka ni ona kithurano kire kia mwiso no tukacindana. Okay, sure. No tukacemania bo no ni bakinyire bandu ungiona te gutwarithwa wega no coke wone ta wonu outrightly ati we ukora second fiddle. Okay. No mundu wa kwengata ndakwira auma ni wonaga rimwe ugacoka ningi ukiwe ni wetwa ni unene wa pate makwira riu turona we uthi gite kia MP riu ni bundu gire atiriri tondu tika manjirite ndino kama kia governor. Yes. Ona gike MP manjirira ni uti kiao no andu makirinya makathurana kana that particular constituency ndreke ndingerio kiu ndirendai tondu na ritarire ringi ngiuka women rep. Tika ndatumiro ni mundu ni andu makirinyaga ndondi ni need utongoria mwega no utongoria unakinyi no utongoria urakinyaniria kioneki no utongoria wa mundu aroneka mundu arabota kwiranira na ageka na mundu na interest ya andu makirinyaga na visionary. Kogu nirio ndokire na mutongoria njuga mita mingi mutongoria tika aroraga ati ground irugate. Mutongoria ni woka akera andu make mweno uyu ndirona ugithi wega uyu niguo urathi wega reke turumanirire na nikio wonaga ona ukibingura kanitha tika wirago ni andu ubingure kanitha ubingura kanitha uka attract followers na ke mutongoria in whatever capacity agirwo ni ku attract followers ni undu wa maundu ariekaga no ri angitongoria na uri marona capacity yake ya kumatongoria akama attract makamurumirira ndungitinda ukiuga ko urarumirira your followers then you're not a leader. Agreed. Ndetikania na kugo no wetwa wetitwo kero weherere gite kia governor othie gite kia MP wa mwea ati tondu niku witura niku ndaciarirwe na ni ukwiro gitumi kiria kiratuma asa no menya ene patema kwa mogi muno makakwira ni marekire ka opinion poll marekire ka opinion poll ka opinion poll ka unironeka taka uthutha na point igiri kogu ni kaba na bindio ni na opinion poll nginya ko personal ati riu wewe tungiona bandu bamucina mwatumia thatu ndikaba uthi watongezinda atumia 10
na ukora na rume mangi 10 yes ko niyo andu asmore ni gwetwa metitwe na mena cioneki ciao okay no Wanjiku ni woe no amwagirire no angingira kiratoni kiu uria kwagirire wirutiri waku ria wanerutira gwaka kia mahindio watuirwo imatirio na ningiuga atirira mwana neciaragwo na gakua okay kana ngari ukagura inje rutekete insurance ikagwa kathira kogu ugakiuga atiriri tubitukagira mingi tu muhuro wa riua na twabetugira mau mothe kia muthia mundu endaga ugatuika mubotani kana atia naguo riu kogu nikio numirire koguo muheshimiwa wa rucino rwa mothe uratwira we ti atete tondu governor ni oka mwahoini wa UDA tikio giatumire ume asa okay no ni kuona uiritwe uthiuruga gite kia MP mundu ucio akwira atiriri tutirona ta kwagirire kurugama kia governor koguo no kirugama kia magiake ugukora ugiconsider takaubo uratombuge kinya muthenya wa mwiso tondu constitution ya pate kiugite pate na right wa kubeana certificate ko mundu amekwenda no le marona ma dim fit sure no ukewiro riwe tutirona taka ungibota kogureke tuve uyu no ni tweragwo nomination ne tutu nomination igakorwo CFA gucia kana kandu utagetikirie reke ngwire yes na gutira mundu ragia na guo okay no nomination number 1 ni nomination ni very expensive igoro pio na nomination ona mboti gere kuga kwira andu mumire nomination ni ndio menye ni takithurano kire kinene tondu koragwo na agents kila mahali wacoka ni urabuthira ngari kumiria andu ni urabuthira bikibiki kumiria andu ni ureka maundu mingi muno thini wa nomination na nomination icio as expensive as they may ugacoka musindana na mundu mwarikania bau ugacoka ni andu monde mateyundi tau tu andu 10 no mwara mararuga mangabana tugacoka tusemanie bari ambere na le matari yundi ringi riu wekire kithurano kingi ukanoga ugatwika frail ucoke uthi wike riu ningi kingi kithurano kingi na wecirie ati wona ari kithurano I mean wathikirike nomination ni ukuthi bandu bangi ati wike atia uthi ukore riu ati ukore taka ofiri no umenye andu ma Mount Kenya itariri ngwiciria na nindekire analysis yakwa okay na ngiona andu ma Mount Kenya itariri matina so much akili ciao itethini wa pate muno toria mundu kiumbe vision yake ya area yo bare biana no tongoria wa mundu ucio tondu nginjira ati gucenjia pate kana kwa gucenjia no gucenjie mundu tau ungikorwo umweye no ucenjuri wikira nguo ya yero kana ya rendi ndungicenjua ugwikira nguo ya yero na wiye ungikorwo nduna perform ura under perform completely tau ukorwo gutiwira urutite gwaku ukorwo guti ndubotete commit promises kana manifestos cia kwira wabeanire ndubotete kugitira interest cia mwikari wa kuria makuthurire ucoke ati uge ni wacenjia kiama gigutethia ndu na ndui okay gigutiundu kimwe matethia so ndeka analysis ya kwenda rodi nangiona andu ma Mount Kenya na muno Kenya this time matina interest na ndizo cia pate okay interest ire ibo muno ni ungitwikira atia ni ndu turetere ni ndu reciria meciria maku na akili ciaku in pate ni go constituency kana county ya itoi ni biana atia no bote gutwirira undu na wike koguo lazima arugaruga cia mai akwa andu performire tiga kuthi kundu andu magu matekubekura okay na dio ugira andu ate tondu thinikirerio iho andu marerwo horo wa thuti thaici uguo in fact kiu ni kindu kingi kiratuma njibwe uru tondu andu ma Mount Kenya matiagire no kwa makirwa na ona tiga ma Mount Kenya in fact Kenya kuringana na uria tukurite na uria tuonete tariu ni une votete riu kwa kindu ya dita ya kana kuma renda twikire miaka 18 na reke nkwire andu ni mamenyete ati kiama gutundu kiugite especially guko wakuthinikirirwa party position ugeka maundu mara matagirire gwika maundu mara me against andu maku ni undu wa party position na kuthinikiriria atongoria matagirire atongoria matena matakinyanire ku andu titondu ni party wivino ya party
onetiagirire in my own opinion onetiagirire ona gutuika ninjarite na ndu mingi muno Kirinyaga tani ndirari kanitha Sunday ndirari Gicogoira na wathikiriria andu maruga atiriri ithu tuthina interest ya kiama interest ni riri mundu uyu turathinirwe ni party no ni mundu ange perform tondu party nacio ni ikinyite bandu igatuika party cia kuthingiriria andu ati nginya tiragia na takandu marathwa ati no nginya mwike atia mwingire ati gipate giki ukarigwa atiriri party no urero wingire is it worth it no ipote kurugamirira no ipote kurugamirira interests tondu tani ritarire muno ndirarora atiriri interests ya Mount Kenya irarorwa atia especially party citurathingiririrwa kaitu gutura twikira ngu cia ukombora wikira ngu ya ukombora mundi mwene angikamienda rucio mugekate as a region koguo na ndiruga ona uboro zwa kugati village parties nyu ndiraboya muno Mount Kenya kora na village party yayo iyo village party ya Mount Kenya ina bata tondu ona riu thai citurarora no tungikwa tu save nake no ena interest ya Mount Kenya no ena interest no ena interest ya ndu make no angivota commit promises titale mokata riu utwire ati Kirinyaga ngabanora ariku tondu zuya kiri mumuri ni ringira ugakoraga ati World Bank irugametie project cionda ni ndu wa corruption ira iku ugakoraga World Bank mbeca iria cio ni marabiana tondu inu yona gutikwa na development ya mbeca kigina kia development mbeca cia development cia ku itibutawira na riu arokaga na maundu ma World Bank ti makamburu ma World Bank ti ni make na ni World Bank ibanite mbia netibanite Kenya Kirinyaga kithiri ibanite across the country ukathi ukarora mathoko mabanitwe ni World Bank through the development program ira menayo ukathi ukarora program zingi ta ici cia na grip ni rugamitwe tondu wa maundu fake na PR bandu bagwika PR na maundu fake ndukinyaniria andu kioneki tondu andu mathura mundu niketha amatware the next level niketha maundu ra wikite moneke reke tutithie muheshimiwa no ciuria igiri ndirorio na kiambere thina uyu wonete Kirinyaga uyu urenda go fix ta governor ni uriku thenge no wagweta corruption tugiuka kiuria kinu tuguicokia na no ali kulina andu mareciria hihi ni ungiikaragire kuria kwa UDA wone na maundu mego githie kuria andu mena woni tocio gwiciria tugicokeria maundu maya mothe mo tugo tukiaria na no turie kiuria na baitu ya SMS ni 20014 twina muhuraniri wa gituro kia governor kore Kirinyaga county Wangui Ngirici thegio ni undu wa komitaboini ya Kameme FM thaicio gudira ukuhe horo wa Super 5 na Super 5 guku ni kwega ni tondu weno ko wi muhotani wa besha bari thutha wa ndagika 10 mekaga draw o thutha wa ndagika 10 na namba ciaku ciarigana ciothe ithano kagurira guthiaga ucagura namba ciaku ithano cia munyaka ugacoka ugathie haria ha M-Pesa paybill number ni 299555 ugekira namba icio ciaku ithano hau na guthaka Super 5 uthaka na ciringi 20 peke yake ugetira ndagika 10 meka draw namba iria gucagurite cia munyaka ikorwo ni ciarigana na iria cio imathini wa draw hau we ukamukira ciringi 200 ugiringithania namba 4 hau ukamukira ciringi 4 na ugiringithania namba 3 ona namba 2 no kwamukira mbeca o ringi Super 5 uthakaga na ciringi 20 irorekera thina wa M-Pesa na paybill number 299555 thaitha tuna ndagika 39 matha ukimenyithio ni Petans Kenya shule ya Kenya ng'ang'a twaririe hamari twajitagwo John Ng'ang'a ndi ndereba wa lori guku mwena wa bypass gutwarithia wathomeire ku utereba wakwa ndathomeire Petans Driving School ndamenyire uhoro wa Petans Driving School mena road show arafu gugithia atia ndaguceirio ni thukuru wa Petans ni tondu wa ngari nene na bathi iria ciari road show-ini ngioya ikinya ria gwetwara office-ini cia Petans kuria ndamukirirwo na utana muingi ngiyandikithia na ngithoma ariria muthikiriria no njurie mundu wothe wiriririe guthomera utereba athi eyandikithie branch-ini ria Petans hakuhi nake Petans Driving School and Computer College angukia Smart TL mwaka mpya promotion uraheo 30% discount tusherere Petans Gilgil, Naivasha, Olkalau, Dagureti, Kawangware, Buruburu, Athi River, Machakos. Thibone 0721-328383. Aro. Wimwega. Nikwega. Namba yaku ri. Eh. Andu atatu nio mahe.
Okay. Na makaja na wale kwihotana na kuria kwao. Nĩnjĩrĩga kwĩhotana na kũu kwa tatu atarĩ ngiri 45. Ngiri 45 ciana ka bonus. Ciarĩ na bonus ya 10,000. Rĩu bonus Simon nĩ rĩa kũrĩa mbere kũhotana. Aca, rĩarĩ rĩa kerĩ. Aya, rĩu rĩngĩ wahotana ta cigana? Ngiri 30 na 40 bonus. Nice. Koguo wewe mũhotani kũrĩa gwa tatu atatu. Kũmũmĩrĩria mathaka tatu atatu. Tatu atatu nĩ hũthũ ta 1 2 3. For items only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Kameme kayukamwe. Tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri. Na riu no twamukire wega kiama kimameru. 106.7 FM. Mutabo kimenyithio ni K24 Plus app. Riu ndurafatara gukorwo na app nyingi thimu-ini yaku. Urafatara o app imwe tu iria ina nyimbo, thinema, series, tafarira cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahiũ. Ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte Aya, ino ni mitambo ya Kameme FM na nitwashokeria yoro rigi mĩario-inĩ itũ na mũhũranĩri wa ũgavana kũrĩa Kirinyaga County, Mheshimiwa Wangui Ngirici na thengio nĩ wa SMSs Mustafa wa Garariga ngakuona muno he andũ aingĩ maratwarĩkĩra especially message kuma Kirinyaga nĩ nyingĩ muno na he kĩũria ndakorwo tũtanatithia nĩ mathĩna marĩkũ marĩa wonete Kirinyaga marĩa ũroiga niĩ ngĩtuĩka governor no nyende mathĩna maya kũmarũmbũiya. Yes. One, ona korwa governor wa mbere nĩ athũkirie healthcare ũkaramĩthikire literally aminina piũ thibitarĩ irathũka especially kuma rĩa aruti mawĩra ma thibitarĩ mabutirwe medics na arĩa mathambagia kũu nĩ mambĩte kũbutwa ũkĩamba thibitarĩ igĩikara ina gĩko mũno ũmũndũ rĩu tũraria nawe mũndũ thibitarĩ bandu bakũthi kuona mũrwaru na kanyamu ga kũrĩa tarĩ mbena ũrathi ũkikuĩte mũtũngi wa maĩ makwĩthamba mũtwarĩre gũtĩ ndawa ũgakora nginya panadol gũtirĩ ũgakora ona ũngĩthi wĩbinganĩtie nĩgetha andũ matigakũmenye ona ũngĩtĩkia atĩ nĩ thibitarĩ wathi na ũndũ ũngiuga ĩyo nĩ responsibility ya mandagĩtarĩ arĩa me kũu responsibility solely lies kũ andũ arĩa maratũtongoria koguo niĩ no njenjie healthcare ya Kirinyaga. Number 2 ũngĩrora ũboro wa planning maũndũ arĩa devolved ningĩ nĩ marathiĩ ũru thĩinĩ wa Kirinyaga ũgakora nginya tarĩu barabara twĩragwo anga twakĩrwo barabara 4,000 kilomita 4,000 wacietha ikaga tondũ Kirinyaga tĩnene ũguo atĩ kilomita 4,000 no wage kuona kũrĩa cithondeketwe ũgakora barabara itithondeketwe at all wathi kũrora ũboro wa agriculture watuĩkire nĩ ta biathara ĩkagwo yani andũ marathi kĩrĩa akorĩte mĩmera ĩno pĩagwa farmers marathi makabewa mĩmera nginya tarakũra makabewa akwa nĩ anda ĩno ya kĩrĩa ya World Bank na grip ũgakora andũ marabewa tũgũkũ tũu magacoka makabewa irio thũku ngũkũ igakua cionde you know ndũgakora gũtĩe ũndũ tangible ũroneka wĩkĩtwe nĩ thirikari ĩno ĩku ũgakoraga maũndũ mothe marĩa mekĩte nĩ maũndũ failed na nĩkĩo ũrona rĩu ũgakoraga ũkĩona atĩ mũndũ areciria atĩ ũracurĩra kĩbatĩ nĩketha ũthurwo nĩ party whip andũ acio matĩna mũnyaka rita rĩrĩ matĩna mũnyaka rĩu akorwo nĩ ũboro wa nginya mĩako ũrĩa irakwa ũgakoraga gũtĩ na ũndũ mũkinyanĩru wa mĩbango wa planning ĩrĩa ĩkĩtwo kũu koguo ũgakoraga gwitũ nginya mathukuru ECDs tarĩu ECD teachers magwitũ tarĩu nginya matirĩbagwo mbeca matikoragwo na mĩcara na mabeba mũcara ũgakora maraberwo tarĩu maybe wa September andũ arĩa aruti mawĩra yani magakorwo mistreated nĩ county koguo maũndũ ta acio niĩ no njenjie tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa andũ na nĩ ndĩciragia atĩ county ndwaru na county mbutu ĩtĩngĩkorwo progressive county. Yes. Okay.
Guciane tukuona kanya ka ciuria tuko tukiamukira ne tucoke haha national muheshimiwa andu ingi no mecirie maundu mayo uraria uraria ni undu wa maruru magukorwo no investite muno na kiama ndaiguite ukiuga wahuthirite makiria ma ciringi milioni 40 ndiuka niguo then wacoka waikioja ti maruru wina mo muheshimiwa asante ndakwira ona mwana ni aciara wana ekatea na akura no urire mucoka na muthuri bondage na slavery ya uraruga chef yes ndungirigwa ni bathukite na baria batebega kogu ona no pinpoint kire kingikwa gikirito irio ni icugite kiega no ni ndirenda andu makwa instead ya twicirio boro wa irio icu reke turuge citu okay ndurigite andu wa Mount Kenya matira ni tamarenda kubangwo ni andu meja wa gicigo kia Mount Kenya na otogo waiga we okoretwo we insider hihi mwahuria no ni ugumite tokorwo hihi ona twira ka undu we from deep ka undu wina no yeji yako uramenyaga atia ni kwina mubango wa kubanga andu agicigo kia Mount Kenya ungirora nginya miario uria rathi no uria andu maroneka ta maratindikirwa you know bandu ba andu gukorwo makirwa kana makiboa kura in a humble way okay na kwenyibiria andu andu maraboa kura takari onginya na makerwa no mweno no nginya muthiu no nginya mwikio agiko ni murenda kulimbareti andu Muthee mabe choice mumere atiriri ni okay no mukore twamane tu twanyu tunini ni okay no mukore mo independent thinking no okay ni mo embrace is it no mo embrace gikiturendia ni bandu bagutuburiria tamburi na ng'ombe twiciregeta tugite tule twathungu tule kwa stand up sit bend tukore twitikiritwe na tukabingurirwa meciria tukore in that way ni turakora tuna freedom of choice yes okay tajira hii todo ni muhudire na uma no he mundu anyandikira message teo ati he besha sige koragwo igitio nigetha akorwo ni urenda giti fulani no tigiti ukana besha ukana kigena fulani is it true ni kuthia gogu kogu kungiro no gitie mwene kiria mwene nyomba okay yes sawa digo yao aya ke gori riu haha barathi ga itio kana igiri kwina mwaho wa Raila Odinga twarora turona aria megukorwo megucanio-ini na ihenya-ini nene muno tugikinya githurano-ini ni Raila Odinga mheshimiwa na mheshimiwa deputy president Mount Kenya no twage gukorwo na mundu witu hamu yes koguo no mwaka tugwe mwena uyu kana uyu riu we ugitugutwariria ritu andu a Mount Kenya ri na gutuhe utarori ni horo na maundu maitu mangikorwo memega ona we independent kuria county kuria iguru number 1 muthenya umwe thiini wa politics yes ni kindu kinene muno muthenya umwe ni kindu kinene muno koguo no gucenjie ndukarura out kugena third house okay twambe tunyitanire bau ati no kugena third house ya kathatu na yuke mururumo tari hona yes ndukanda uti ugu no it's possible riu muthenya tungiwa no kwage house maybe ni after March tondu I mean kana after April tondu after nominations riu akwa mundu ndakiumiritie no tukimenya gutikwa na mundu undu wa keri yes andu ma Mount Kenya ndingienda marorerire niyo baranjeterere ndenda kuona mundu akuthura running mate uriku okay running mate okay iyo ni kumbe choices bandu bongo korwa ngiuga atiriri ndigirira bai no ikaba kwaria ma yes andu amari rumirurwa kwa turaria nawe ni mo 2007 andu amari bamomeri no ikaba kwaragia ma na koguo ndugecirie ati no makinye bandu makaga kuonana no macokanirwe okay na ni urikana na ngujia bendio ari 41 against 1 koguo no tucoke obaria koguo ni gendiruga atiriri nyambe ndore no meguturetere running mate wao okay
mundu uria guka nake ta running mate kumba bau ni ngukwa ndi open minded ko make choice tondu ona between the running mates ni ngurora no ena interest cia ku thiini wake tondu ni andu ayeri mutwende ngitikia yeri magiomra running mate wa Mount Kenya tondu it's a possibility also onake wa Mount Kenya ni uri kun angitikikia tondu ko na mama tangitikikia ko nake ongirora ugu ure kiurire kiuthi okay tondu ona ko nake wa Mount Kenya ongiona uyu ndena balls na ndena guts cia gutugitira tarurire okay to uno ngetukore na mundu ena ndui mundu arabota kugitira ruriri na mundu akorwo na stand mundu arugamaga akuga akwatio kwa UDA andu aria makweta gutuika nio magituika ni kugweta gwa iguru na ni kugweta gwa rigathi let's assume umwe wao tutio kwa simu reke twetere tondu ari etukiambia kubura rutene acoke atupurire surprise okay undura mweka ni atiriri tweterere tuyonere na ndire andu mitu atiriri tiga gutuika too focused on andu eri matari na matawitu kabinda ate kunene reke twambe turore andu aria mekuoya andu aria meguka maturetere maturi uyu ni tukurutira wira nake kuma ndagika iyo nitukumenya uyu na interest ya bururi uyu ena interest ya Mount Kenya no aturugamirira interest citu bau ni boturi bau ni bonde ngiuga tondu tutikiri batina mundu witu riu thaici na tungiuga tungicokia akirithu bakala mithu nitukuona andu aya twamarora ugu mari obamwe ini koguo gitikia running mate uriga no nginyagia ni gia bata muno kuri gicigo kia Mount Kenya ini niketha tubote kurora atiriri twabe mundu wa kwithugumira kana mundu angiruga murugamo mundu wa kumakua akethugumira kana mundu angiruga murugamo akuwa Mount Kenya no nginya kuthio to ni ndira thenga bari uguba one man one vote one shilling yes let's assume muheshimiwa omothi ni wetwo ni deputy president akwire oka twarie na ni ukugite haria urenda gukorwo we independent minded let's suppose the call comes reke ngwire yes guti mundu itarariria no andu makirinya ni mwende mundu wa msimamo na ndona ugu kwagirire no nginya gukorwo kuna reason ya gutuma andu makirinyaga ndimere na ni undu ndingirugama tondu ni uma ura uthiini wakwa na for now nindirenda gukwira without fear of contradiction ati gutibindi ndiruma independent kuga kwa kuna mundu abangite undu nebange no ndiramba kuma independent ndiramba for the miaka 5 ndirekara ugu tondu nindirenda gutibindi ungikwa o independent thinker angikorwa umunyite nigwate yes andu angi ni makoretwo magiciriria hihi mbere ni kwari na kaundu gaka gatwikaga mutiramatania wega muno na ta muhiano PS wa interior no riu ningi ukioneka ni mwacoka no hanini hihi no goka kana kaundu karia karakariria andu amwe wa UDA ndo ndi marakarire in fact mingi ni marakarire muno no riu mutingitiriti mundu takate mu Kenya ena right ya gwikia kura Kirinyaani kwao mundu ni anjikiria kura riu ngurie ama riu ndie mararakarai mundu ikagia kura na kura Mombatha ona ruto mwenyewe enda kanjikiria kura no BS ndambo ya kura yake nuona over and above that ena andu mao ndingienda kura ciao na gucoka kurora maundu ara tukoretwo tugika bamwe ona tutekuiguana niyo by the way niyo tuiguana kuma tene na ndingiamwitire ni undu wigwi Kirinyaga yes ona nginya ndipini amenya ni twaragia nake ndamwira ni twaragia nake tondu undu wigi Kirinyaga ta wende twathia gwaka borithi ya Kirinyaga ni one of the best police stations ever built in Kenya state of the art twetanire tatongoria na ni watongoririe mwitosu tukiwa tondu ni tuimwa bandu land ni county tugwika atia na thirikari ni tubete tukiuga tatongoria tucokaririe mbeca tubothe tugure mugunda niketha thirikari etwake na tugika ugu so ungirora
maundu ara mingi twikaga pamwe kana ta riu bindi ria Kemri taito yaregetwo nayo ni county kana rather ni governor tonte county yaregete ni governor aregete na taito kube andu ma Kemri ona by the way ona musanda ndo matubea musanda wa Kemri wa gwaka ni mawithindroire na magitwara kundu kungi uguo na Kemri ni tangu no ni turaboya Ngai ati kioneki kiu ni gucokerera tondu kiaria gutethia andu makirinya njuke tau bindi teo ni atwitire bamwe tukithia as leaders tukimwona tukimutuma nginya ku president athi uge turutire taito ingi na niguo ekire taito ingi ikirutwa iranga banali nayo tukimwire kare nayo na tukibeana kuria niketha marute wira tukithingia micemanio ya andu ma Kemri na ithuwe riu ungirora mundu ena interest ya Kirinyaga ni aramba kwiga ngobi yake ya appointment inde niketha atukane na andu ma Kirinyaga kugia na ndwe na utongole kugia na undu mwega development agenda cia Kirinyaga so ni ndarorire ngiona atiri what is the use ya guturorwa na mundu na arenda development ya Kirinyaga kana umumene tondu andu mangi ni maumenete nikendiruga bondage ya ciama ni kindu kiuru piu tondu no wana riu ati ni undu ndi wa UNDA na kuna kameciria kau ati twe urekirwa no kerwa uyu ndukarie nake tondu wa undu muna tondu ungirora nginya ndingikonia message yaba cia group ingi bau ndarumetwo muno ngira kwa tindiraria na kibiso ati anga ndi saitani ni message cia WhatsApp ndetiro nginya saitani mani group ni ya WhatsApp ya UNDA ati ngitwa nginya saitani seriously twakinyania bau nguga atiriri bangi kinya bau ati ni ukunuma tondu ndiraria na ngania na we uni uraria na enemy yakwa kwanza ndathekire andu gukwa mena double standard niko ndirakora kunyitwa migote nginya akiri ndungiciria ukanyandikira bau ati the friend of my enemy is my enemy na ndi tondu friend ya enemy wakwa so you also my enemy no riu double standard digete ngituma ubingura mitho wicirie we nduraririkana umurata wa enemy yakwa no ni rona ni ndi umurata wa enemy yaku you get me riu gakora kuna double standards isu cia ati the friend of my enemy is my enemy in a way you also a friend of my enemy kwa nguga atiriri reke andu matigatuike controlled ati wona twabitania na Gatome ati no nginya njire Kiengei mubitani ati mumenane na Kiengei tondu tumenanite nawe it can't work that way tuombiro differently we don't transfer enemies nyunde kuaga uthu ati riu akorwa nginya Muthee wakwa ni oi abitania na mundu na kundi cia umemeri ni ndacemania nake angingethia ni guketheka reke tutithie ni tuguka nigetha turekererie thutha wa mohoro ma thaa ithatu na uririkane Super 5 haha watauko motani wa mbeca baribari urabatara gucagura namba cia kwithano cia munyaka wacicagura ucoke weterere nduru thutha ndagika 10 urore kana ni ikuringana cingiringana namba